Taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mahoya maya ma mwanya matabanĩirio na kũringana na onjoria aya nĩ harĩ bata wa gũikara makĩhoera bũrũri makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũgũmĩirwo nĩ ũrugarĩ wa ũteti o hamwe na mĩrimũ ĩtiganĩte ta mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũtambĩte kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũwamũrĩte ũkorwo wĩ wa mahoya nĩ tondũ wa kũgocithia Ngai gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũkoretwo tũkona atĩ no tũikare gũkũ tũkĩrutaga mawĩra maitũ twage kwambĩra Ngai kĩgongona na ithuĩ maũndũ mawĩra marĩa twaruta magatuĩka matira succeed nĩ tondũ wa kwaga ũngai thĩinĩ wa thoko ĩno. Bũrũri witũ tũkũũroraga nĩ ũndũ wa ũhoro wa corruption, ũhoro wa corruption nĩ ũingĩhĩte mũno na nĩkĩo nĩ tũkũhoyaga Ngai ateithie bũrũri witũ, president witũ na anini ake na arĩa mothe matongoragia bũrũri-inĩ witũ mahote kũrũana na ndamathia ĩno ĩretwo corruption tondũ corruption ĩngĩthira bũrũri nĩ warũgama. Onjoria oho nĩmahoire ũthii wa na mbere wa matũra matiganĩte, mĩciĩ na mathaithanĩra bũrũri, makĩria rĩrĩ gũkoretwo na riboti cia igũrũ cia ũgerani wa ngero. Tũgakorwo tũkĩhoera bũrũri moritũ marĩa makoragwo na tũkahoera mũthamaki witũ, tũkera Ngai atuĩke wa kũmũtongoria, tondũ mũthamaki angĩtongorio nĩ Ngai ona maũndũ mothe maikaraga marĩ mega. Tũkahoera ũhoro wa our counties, nĩ tondũ thĩinĩ wa counties nakuo nĩkuo maũndũ marĩa mega marauma magakinyĩra government, nĩkĩo tũratuĩka tũkambararia our counties, tũkambararia mĩciĩ itũ. Thĩinĩ wa kaunti citũ nĩ tuonete mbara iria irakoretwo kuo nĩ ithirĩte. Nĩ ihoya tũkoretwo narĩo tũkĩrũgamia atumia a thoko, tũkĩhoya atongoria aitũ a kaunti maiguane na nĩgetha ũthii wa mbere wonekane na nĩkĩo maendeleo mathiĩ na mbere. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũgũcokagia ngatho na tũkambararia Ngai nĩ ũndũ nĩ tuonete Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene. Mahoya maya oho mauma ma gũcokia ngatho na kũringana na onjoria aya marĩ matabanagia o kiumia amu nĩ mahotete gũtorania maũndũ maingĩ na makĩria biacara ciao igathiĩ na mbere o wega na gũtherema ona thengia wa mathĩna maingĩ marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri mwaka ũyũ. Nĩ twawamũrire na tũkiuga na tũkĩaria na andũ aitũ a thoko members atĩ nĩ tũkacokia ngatho na nĩ tũkahoya Ngai na nĩ tũkera Ngai nĩ wega nĩ marĩa atwĩkĩire. Ona angĩkorwo kwĩna mũrimũ wa corona tondũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa mbere tũkũhoyagĩra, nĩ tũgũthaithaga Ngai nĩ tondũ nĩ tũrona Ngai no arathiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega, tũkahoera bamĩrĩ citũ, tũkahoera biathara citũ, nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida gũkorwo twĩho, kwĩ rĩngĩ meherete, no Ngai nĩ atũmenyereire. Biacara-inĩ citũ nĩ tũkũhoyagĩra tondũ nĩ acinyitĩrĩire tondũ ona kwĩna corona Ngai nĩ amenyereire mawĩra maitũ no marũgamĩte, they are still stable. Mwonjoria thoko-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ijumaa, nĩ mũthenya ũrĩa tũkaga gũcokia ngatho. Onjoria maugĩte mwĩhoko wao nĩ atĩ mahoya maya nĩ magũteithia bũrũri nĩguo ũhote gũtoria mbara ya kũhũrana na mĩrimũ o hamwe na kũnina mbara cia kĩũteti na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.